ikoragwo ikihutia mahori na ikahutia njireo ya riera na uririkane ati mirimu ino ya riera ni mingi muno mirimu ino ikoragwo ikihutania na riera ni mingi muno tondu ni kuhihia andu mahihagia na igakorwo ikihutia ginya mahori kwi mirimu ya njagiriria maniuru ikarikiriria ginya guko mahori umuthi ni kitune ndagitari Stephen Kimani Wagige Stephen Kimani Wagige akoragwo ndagitari kuria Maragwa level 4 hospital andu ngi bamwita ndagitari Gigi na akita kuregeza atuteje gutaukwo makiria uhoro wa mirimu ino ya mahori na tukubimenyera tumenyera tungimithema ukoma kiuria kana woni namba itu SMS ni 22488 ndagitari kuhana atia ni kwega muno umire Maragwa aga no nginya gikorio ni ukirite ne njukirire thaa 11 karibu sana ndu wa guka ta twire ndikiwikaga kuria Maragwa thibitari ya Maragwa ni ni ndagitari munene uri urugamirire kuo the medical superintendent na the consultant family physician na ni ngoretwo ngithondeka andu muno mirimo ya mahori na mirimu iyo ni turona ni wega guthomithia andu aitu nigetha mahote kwigitira tondu kwigitira ni kwega gukira kuhonia na we ta thibitari ni yo ya muingi ni kuri ni ko arwaru aingere maroka arwaru areingi muno ni ko maroka ciana na andu aya akuru ona atumia aria aritu ni undu wa mathina macio ndagitari kaingi turehagirwo mundu e murwaru no tutimenya mundu atari murwaru akoragwo githuri yake kana mahuri make magiko mahana atia na mundu mahuri nomo tuge matari marwaru nigetha tukeru kwa marwara magiko mahana atia kana mundu agikorwo hana atia nigetha amenye ndai na gathina mundu healthy na mahuri make ni mara function wega undu wa mbere ni agie no ukorwo akihihia wega ahihie kuma 18 nginya maita 24 o thutha wa ndagika imwe mundu ucio ona angikorwo akika undu ta hihi ekoya kindu kiritukana guthie na maguru ndagie no gukorwo akihuma ni tucokaga tukarora mundu ucio kana ena history ya murimu o wothe tumitaga chronic disease ta asthma kana hihi anathondekwo TB koguo mundu uri urahota ku exercise na akoneka agithie na maguru wega ni ekuhota gutengera ni ekuhota kuruta mawira maria mothe araruta mucii ma kawaida ucio no tuge ni healthy arira mabutaga stairs kana gorofa makanjia ko mahumari matire healthy acio ni magie ni guka na ihenya thibitari niguo tumone tondu kwi mirimu mingi muno ingituma mundu ahume akenjia ku strain hanini yo ni tumitaga moderate exertion ni wega muno nikatuke horo wa mirimu iria ihutanagia na mahuri na niteriko mithemba ni ta mithemba iriku hinya mirimu iria ihutanagia na mahuri tumigayanĩtie kwi ya mwena wa rugongo wa mumero na ni kuri ria mwena wa kianda wa mumero na mirimu iyo ni kuri ria tugaga ni acute ni kuga ni murimu uroka kahinda gakuhi na mundu ucio gakorwo murwaru muno thiini wa kihinda hihi ta gia kiumia kimwe kana ciumia igiri na ni kuri ria twitaga chronic uguo ni kuga no akorwo na germs icio na cikare mahuri-ini ona no cikare mieri kana miaka igacoka cionanie ta murimu wa TB murimu uria wa acute respiratory infection niguo common muno andu aria mokaga thibitari na muno gwe ciana iria i below 5 years na thiini wa mirimu iyo ya acute respiratory infection iria tuonaga kwi iria hutitie mwena uria wa rugongo gwetire na ni tumiclassify mirimu ta otitis media conjunctivitis yo ni kuga ni affect maniuru ni affect maitho na ni affect matu na ni kuri sinusitis na ni kuri laryngitis no murimu ucio ungihituka hau mumero uikuruke na kianda riu mirimu yo ningi tukamihe maritwa mangi ni kuri laryngotracheal bronchitis kai maritwa mangi ngonyita kweli riu bronchitis ni kuga uria muberethi wa riero raikuruka ri urutwarite riera mahuri-ini ri umaga mwena uria wa rugongo niguo tureta larynx ugaikurukia riera rikagerera trachea-ini mumero uyu wa haha ugacoka ugatwara riera miberethi yo ni igayukanaga yakinya ha kianda kwi wa right na wa left iyo niyo tureta bronchus igacoka igaikuruka biu igakora tumiberethi tungi tunini twetagwo bronchioles riu ima hau niguo tonyaga mahuri-ini tucietaga alveoli kuria riera ricenjanagirio koguo infection o uria iraikuruka ni tumiheaga rito koguo yo data LTB ni nyitaga muno andu aria mena mirimu teno turaheaga andu chanjo ya measles
magia uko mahetwo chanjo ni kuri bronchopneumonia inyitaga muno andu aria immunity yao ithi ciana atumia aria aritu mundu ungikorwo ikitwo radiation therapy kana chemotherapy kana hi mundu wina murimu wa cukari wa suppress immunity kana mirimu ingi twitaga connective tissue disease ta lupus igithukia immunity ya mundu andu acio no magie na bronchopneumonia uguo ni kuga mahuri meri no mundu a bit strong agia na lobar pneumonia inyitaga ihuri rimwe na no inyite section imwe no muno inyitaga riri mwena wa right to muberethi wa riera wa mwena wa right ni wikurukagia riera street koguo mundu ucio ena uhuthu wa gukugia na thina ucio wa pneumonia ya right lobar pneumonia. Haya, mahuri ni wira wa mune gutheria riera riera rikaingira rikahuthika rimwe rigathi thakame-ini rikahuthika giko gigacoka rikaima gita CO2 niguo iyo niyo twitaga ventilation na githungu uguo ni kuga urahihia riera ni riko ritukanite na gases nyingi no iria ina bata ni oxygen yatonya mahuri-ini ikagia na exchange na igatonya thiini wa mahuri kuria njugire gwitagwa alveoli kuria mahuri-ini thiini koguo mechanism iyo igihingicana mundu ucio ni kuremwo ni kuhihia na njia kuhuma koguo hindi mundu arahuma rira ritiraingira uria riagirire na ritiraima uria riagirire kana hena no hakorwo hena mechanical obstruction na no hakorwo hena physiologic problem obstruction yage gutwara riera iyo mechanical obstruction ni gia ni andu aria makona mirimu ta ya asthma murimu tocio wa asthma ni mirimu ira twitaga immediate type hypersensitivity reaction kana type 1 uguo ni kuga wina allergy hihi ni urahihia riera rina rukungu kana rina ndogo kana hihi ukahia riera rina perfume na dust iyo yakinya kuria mahuri-ini iprovokaga cells gwi cells ici produceagwo lining-ini iria ya bronchus kuria njugire mahuri ma kianda cikanjiriria kuhinga mahuri macio kuhinga miberethi wa mahuri tucietaga IgE na mast cells na Ngai ni akite mwiri wa mundu ikindu ni ta computer ni kindu perfect mwiri wa mundu ni perfect tondu ndukwenda kindu kiu kigeni riu reaction iyo ri nyamu icio twitaga leukotrienes na IgE na mast cells cianjia guproduce stimulataga tumacuci turia tunini twa miberethi ya riera bronchus tukanjia kwihinga tumitaga bronchus kindu taruke muruke muru wa ingira ri ni tugeta ruwa hetukira handu kindu gikuite manioro no ginya mahihie no ginya uhihie tondu riera nirio dust iragera riera-ini ako ni pollen tandu aria taru kwina heho marathie gutua thara na ngimagathie migunda-ini kundu kwina heho ni provokaga riera riu na mahuri makanjia kwihinga akagia na bronchospasm riu agia na bronchospasm mundu ucio ndangihota kuhihia ithuri gikehinga kianjia kwihinga carbon dioxide niyo ikaraga mahuri-ini na kuria mwiri oxygen nayo ikanyiha riu mundu ucio akagia na kindu twitaga respiratory acidosis uguo ni kuga ndarahihia uria kwagirire oxygen ndirakinyira tissues na iromo ciake no cianjiririe gutuika blue tondu wa kwaga riera tumitaga cyanosis ndanyita koguo tareke tuke tondu ndona ntajirie kuhutia mundu angimenya ati ena mirimu ino ya riera kana angimenya mahuri make matiraruta wira wega wajira undu wa mbere ni kuhuma na kuigua ndarahihia uria kwagirire na gukorwo nginya ena iromo cia rangi wa blue kuhinga mahuri ucio wa kwihinga mahuri ni kuri murimu ungi no ni kuri ingi teo tukugwetete pneumonia infection iyo kindu kia mbere mundu ucio ni gukorwo agikorora akorwo akigua rugari mwiri akorwo ni mwana agiana kindu twitaga flaring ukona manioro make akihia ta marehingura uguo ungirora mbaru ciake ni ukona ta irekunjanirira uguo tumitaga subcostal recession mwana ucio agire ni kurehwo na ihenya thibitari tondu ni pneumonia iramunyita na rate ya kuhihia gwake gakorwo iguru muno ukona ni araheha na ihenya ucio agire ni kurehwo thibitari
kogo mithemba ya mirimu ino ya mahori ni ta pneumonia watira horo wa TB watira horo wa asthma na watira horo wa bronchitis newe ngiru ya maniurugo kwambatana rugongo ile ngiamaniura kwambatana rugongo kinyona otitis media gukoro mundu ungiona kiumajika gutu ni uthiaga kwanja ciana ni uguthio huzike na airways tondu hena connection niko tuaga ENT na maniuru ni sinusitis na maitho ona maitho ni megutuika red ni undu wa conjunctivitis tutageria hanini tugeria na mbere uhoro wa gukorora gikorora ni kihutanitie na riera rĩa turahihia kana ni kihutanitie gikorora ni reaction ya mwiri ni undu wa antigen kana germs iria irageria gutonya thini wa mwiri ri cikegeria kuma mwiri ukigeria kwigitira ri ni urutaga mucus na kuria airway-ini yo na nikyo gikorora kiu tugeria gukorora kiume na gitukanete na germs icio okorwo ni cia pneumonia gikorora kiu initially no gikorwo ki brown na no kige na streaks cia thakame stains na akorwo ni TB gikorora kiu ni gigukorwo ki blood stained na mundu ucio ni gukorwo akororete kuma ciumia igiri guthie na mbere giteguthira na ni gukorwo akigua urugari mwiri ni ukorwo agiturwo ni githuri ni athiginaga muno utuku na kilo ciake no cianjiririe kunyiha Thank muno umuthi muthenya wa kana turarongoreria uhoro wa mirimu iria ihutagia mahuri maitu mirimu iria ikoragwo ikithenia andu aingi muno na no kigwa ndagitari kwira ati mirimu ni ingihete muno makete kwina kiheho gikiukite ni andu makoma makihutio muno ni mirimu ucio wa gukorwo kuri kana ukihutia mahuri maitu ugikona kiuria kana woni na baitu ya SMS ni 2288 na twira ndagitari Stephen Kimani wa Ngige oikene ta ndagitari Ngige wa kuria Maragwa Hospital na tucoke ho tuge atiriri ndagitari mundu ni arwara murimu uyu kana ni anyitwo ni mirimu no imwe iyo wagweta bronchitis asthma ni tagustiga ni gutiganiro tiganagiro uno murimu wa allergy gititiguo haya mirimu ino ri angimenya atia enaguo dalili cia mirimu iyo ni ndagweta kindu kia mbere ndegukora akihihia wega akorwo ni asthma hindi ria thi kundu kwi rukungu agathimura muno na akanjia kuigua githuri ni kiarituha murwaru ucio agie ni guka na ihenya thibitari ndagie ni kugeria gwithondeka murimu wa pneumonia ni ndoiga ungiona mwana akiheha kana ona mundu mugima wone ni arakorora agikorora kiu kina streaks cia thakame na muhihiria wake arahihia na ihenya na wa muroro kona githuri ni ta kirecokanirira agirigwo ni guka thibitari na ihenya na ni eno ni araigwo rugari maitho ni matunihire mwaru ucio agie ni guka thibitari haya nituke kwi mihuhu mingi muno andu mundu akaiga arwara ekwenda gwithondeka hena mithaiga oi agithia nywe ni mihuhu tari kwino ikoragwo mirimu ino ya mahuri murimu wa mahuri ni umwe wa mirimu iria andu mehuthira muno ya guthie kunywa over the counter drugs magathie chemist kana pharmacy chemist ni akoiga ni driver tai githuri kirathenia akagurirwo tutawa na problem ira turona hau ni ati ndanonwo ni ndagitari ndunamenyeka ni murimu uriku exactly tondu iria common taruwe no asiana acute respiratory infection iria common cause ni viruses na riu angikorwo mundu athira nywa antibiotics itiro ndo munene ciguteithia tondu kiringi kana kugitira ndakagia na bacteria infection no problem hari oge iragira ni tondu andu aya maraheo suboptimal doses suboptimal ne kuga danaheo dose ire yagereire ya mwiri tondu anathimwo weight yake tutina calculate dosage wega ya dawa mundu ucio age continue uguo ekwajia bacteria ikwajia ko develop drug resistance tondu itikuigua dawa tondu wona acinywa thikuigire igwe ta hona ningi agatiga problem yo ikuo na twina merimu twina bacteria icio iratwika multi drug resistant twina multi drug resistant TB twina multi drug resistant Klebsiella pneumoniae twina methicillin resistant Staphylococcus aureus na germs icio kira tumatugwetogwe ni tondu germs icio ci hinya muno guthondeka na antibiotic ile irahuthirwo rugo cithondeka ni very expensive ati kamurimu kagira thondeke na ciringi 100 ona karoka gakinya hakuhi 500 ni undu wa andu gwithondeka
multi-drug resistant TB duthondeka mundu mwe dosage ni rato cost a lot of money, almost 2 million shillings. Na tukoretwo na case icio. Murimu wa TB na ni wingihite muno goko Kenya. Taruku maragwa ni kuri. Ni ruraingiha tondu ni turenda andu itu mamenye kindu kia mbere overcrowding. Andu guikara me handu overcrowded. Andu gukorwo ni mara smokers ni makorwo na thina muno na mirimu ya TB. Guciathigara? Andu ame manyua njohi matinyua dawa cia TB ura kwagiriire, matiriaga wega, mire yao ndiri na hinya, koguo ni mararwara TB raithi muno. Na ni maraikara muno mangigoka thibitari tondu TB no ihithe mwiri. Nikoro kindu gitagwo latent phase. Yaingira germs icio cinyitagwo ni nyamu iria ngwetire ci haria mucosal immunity ini lining ya upper airway, cianyitwo germs icio cia TB iriaga igaikara kwi lymph node ingi cikoragwo ha githuri-ini tucietaga hilar lymph nodes, igathi igaikara hau igakira germs iyo, na no ikire hau miaka, itagwo latent phase. No hindi ria mundu ucio immunity yake gathie thi, ringi ni arwara murimu wa cukari, ringi ni arwara murimu wa HIV, ringi ni athie kwa radiation therapy kana chemotherapy kana kaundu kangiguithia immunity yake, ringi ni anyua dawa cia muthemba wa steroids, mundu ucio murimu ucio ukoimira na hinya muno. TB ni twitaga pulmonary tuberculosis. Na mundu wahurirwo janjo muni tondu nyana tukoragwo janjo ya TB ri TB gicoka kanyita mundu niki tondu chanjo ĩrĩa ĩkonifaga kĩndũ twĩtaga cell mediated immunity. He cells thĩinĩ wa mwĩrĩ iria igitagĩra mũndũ tuciĩtaga T lymphocytes. T lymphocytes nĩ suppressagwo mũndũ angĩgĩa na mũrimũ ta wa HIV, mũrimũ wa cukari, mũndũ angĩkorwo na mĩrimũ ĩyo njũgĩ ĩtagwo connective tissue disease. Nĩ thigari irwaga na mĩrimũ. Ciathiĩ thĩ naguo mũrimũ gokĩra. Kuma mundu theko na murimu wa TB no akorwe na mugima ndungimuhutia, akoragwo exposed, no mwiri wake no hata ku fight germs icio cia TB. Haya hekiuria ikangenda tuthii tutanjiti kuya ciuria tondu turore murimu ino ithondekagwo atia, murimu ino ya mahuri ithondekagwo atia, ta wa pneumonia rwagire mundu agire gwika atia? Murimu wa pneumonia ni ndoiga ndwagire ni kugeria gwithondeka, wagire ni guka thibitari nigetha akone mwana aseswo ni ndagitari na heo dawa kuringana na dosage ire yagiriire. Na ni ndoiga murimu uria common gwi ciana ni viral ire ya acute respiratory infection. No ni kuri community acquired pneumonia, na community acquired pneumonia ni tumionaga taru kweheho irehagwo ni bacteria itagwo group B streptococcus, neo ehagwo antibiotic, no inyite andu aya akuru, no inyite atumia aya aritu, no inyite ciana, na nitumiheaga a lot of special importance tondu ingiaga guthondekwo wega no ithukie valvu cia ngoro. Ni kuri murimu ungikoima hau wetagwo rheumatic heart disease, na nio magea nginya na rheumatic fever. Koguo murwaru tocio ndagia ni kugeria gwithondeka muci. Na thina ungi mundu angigea na murimu ucio wa group B streptococcus, later on mwana ucio agikura, other than getting rheumatic heart disease, ni hari kamurimu kange kamanyitaga tugetaga na kimombo gitu Pandas syndrome kana pediatric autoimmune neuropsychiatric disorder. Uguo ni kuga mwana ucio no athuke meciria, no ni tondu ni arwarire murimu ucio mwana ukia guthondekwo wega atebao kana akaja kugĩa na behavior change, onoko ni kura thukuru de concentrate na githomo, akajiriria gutuika mwana ta ungituika muremi ni tondu ndathondekirwo wega hindi ĩrĩa arwarĩte mũrimũ ũcio wa group B strep. Nĩyo ndaita pediatric autoimmune neuropsychiatric disorder. Koguo mĩrimũ ĩno nĩ thiaga ĩgakĩra across various specialties. Thank you muno. Toma kiuria giaku thaa ici ni ndanjĩrĩria guthoma ciũria iria ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba ya SMS ngũrĩkanio rĩngĩ nĩ 2288 na tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩhutagia njĩra ĩyo ya rĩera, nĩyo respiratory system, na makĩria mĩrimũ ya mahũri. Koguo ndũgagĩthiĩ haraya, nĩ ciũria ciaku tũranjia gũcokia kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 3. Tũrore mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, etagwo Faith kuma Embakasi, araiga acokete gwathimũra mũno na aigua karũkũngũ kana heho, arabu mwĩthĩ wa mũmero ugikorwo ariki. Iyo ni allergy, ni gwetire wega thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ni kũrĩ thigari cia mbere cia kwĩdefend na njugire ĩtagwo immediate type hypersensitivity reaction. Uguo ni kuga hena
hindi ria kaheo kau gakinya hau gwitu cells itwatuika stimulated tuciitaga IgE antibodies na ingi ciitagwo mast cells nacio hindi io kaheo kau goka cianjia gutuika stimulated ajagia gusecrete some mucus na akajia kuigua kaundu kau tari kindu kiramuhutia hau mumero nikio mundu araigua mwithwa nikio araigua tari mwithwa no yo ni allergy ni reaction andu ingi matiga makiamba niki na so the mucus io irageria kuma na ni arajia ku develop ni undu wa kurelease icio cells icio direta IgE na mast cells antigen antibody complex iroka hau niwe iratuma igwete kindu kirenda kuma rugagirire gwikatia undu wa mbere ndagie ni go panic no ni agire ni guka tumuone ni agire ni guthie thibitari ono ni ndagitari ni gethe ku assessment kumenyeka kana ni ku develop allergy macire kumanyirira igate gwakinya ohwaini ndagitari we aiguaga ruo mbaru ohwaini wakinya akaigua ruo mbaru ni undu tari hida tari kwina heho kindu kimwe kingikosi kuigua ruo ru ni twitaga bronchospasms tondu miferethi ya riera rimwe ni hingaga ungikona urahihia riera ihehu muno riera riu riakinya na kuria ni undu rina mai maingi ni rigo stimulate bronchial smooth muscles na nikio igura doiga kwina secretion icio ciuka cia IgE mast cells na ingi twitaga leukotrienes na hĩndĩ cianjia gustimulate mundu ni ajagia kuigua githuri ta kirarituha agacoka kanjiriria kuigua ta gigutura ndagitari he mundu raiga atia na thina wa kuhingana githuri kuma rucini nginya ta thaa 5 uguo o muthenya na ni athiite thibitari agathondekwo ati ni pneumonia no hindi ciothe athiaga na ndarakorora iyo gikorwo nayo niki tutingiuga ni pneumonia no ukire onwo ni ndagitari tondu kwi mirimu mingi muno ingi present uguo thiini wa githuri na differential diagnosis ni nyingi athatha ni gukorwo ena allergy ya githuri ni agie ni gucekwo ni gathondeke ngoro yake ni njega ni irahura wega ndiri na thina tondu kwi mundu ungianjiriria mathina macio akoiga kiroko ni gwaraigua kiundu no twathi kumwaceci tugakora na murimu ungi athatha murimu uria wa kuhingana githuri kwi mirimu ingi teyo ya ngoro iyo yuraiga ati ni ari allergy ya perfume na acid na riga githuri giake kia left ikoragwo hindi ciothe gigitura na akaigua gikigandu guoko gwi kugandu numbness ni kuganda na hindi imwe akaigua ari na thina wa kuhihia uyu ni distress kuma Kasarani hau hena maundu meri agweta gukorwo ena allergy iria njugire no ikoso ni environmental factor ta kuhihia rukungu ndogo perfumes na nimendete muno guthie saloon karukuku kara gakora kuria saloon hinde ona andu marukitio bakuri ira ikiragwo mutwe ni koru muno na andu allergy na ninyonete andu ingi muno magiuka thibitari wa muria gakwira ira ni arathiete salon aragithondekwo njuire arahwiririo karukuku ka blow drying githuri kiranjia kuhingana tondu yo ni antigen ya thiini wa githuri tucwire tura turombuka hau atuhihia akarwara muno githuri gikahingana tondu ni gustimulate nyamu icio kaundu kangi agweta horo acidity mundu ina acidity utuku angikoma ni kuri kindu gitagwo reflux ya acid na no ithie icokete guka ha mumero-ini na no ithie mumero-ini wa riera kindu gitagwo aspiration acid iyo igituika igithondeka aspiration ekugia na chemical pneumonitis na ni eguturwo ni kuigua ruo githuri tondu acidira ni iracoka utuku akomete ni irahituka haria ikagera haria twitaga gastroesophageal sphincter ikambata igoka ikanjia kuirritate mumero wa riera iguko kuraganda niki kuganda gwa guoko agire ndi guka tumwaccess tondu nayo ni mirimu ingi kosi ya kuganda gwa guoko no ikorwo treated directly na githuri although mundu ina hyperacidity ni ma complain agohoro wa guturwo ni kiande kimwe na no agande guoko ucio ni murimu ungi tofauti thengi muno ndagitari kaingi andu moka taru we murigitani andu moka umenyaga ni ahonire arega gucoka thibitari hemrega ira ndagitari ni wega ni athondekire ngihona uni ngugikuma mangu haya cina ni aririkana gucokia ngatho riu he mundu ngiraiga atiri my mom kana mami witu ni aremagwo ni kuhihia arerwo ari na pulmonary emboli niki kiu uni alisikuma hururu akerwo ena pulmonary embolism ndeciria niguo arerwo pulmonary embolism ni mundu rongigia na clot ikorwo ithiini wa mikiha
ya gutwara thakame iyo niyo tureta pulmonary embolism kwoguo thini wa mwiri wake mundu uikarite ategucera muno mundu uraikara gitandaini hihi ni tondu wa maundu utiganu no akorwe na thina wa stroke kana akorwo mundu undikite kuguraga akaigwo gitandaini for long no develop mirimu iyo tondu ni stasis uguo ni kuga thakame ndirathiururuka wega negia guthiururuka wega ni thondekaga clot niyo pulmonary embolism ithondekagwo atia na yagirire gwikwo atia mundu agirire katia amenye naguo gwi cells thiini wa mwiri tuciita platelets na ni ingihitia muthakame gia guthiururuka wega cendegia gucongregate hamwe riu kira twikaga arwaru ucio tumaheaga dawa iria twitaga antiplatelet na murwaru to ucio twagia ni gukorwo tukimuhe Ascard iyo ni junior aspirin na no tukorwo tukimuhe dawa ingi twitaga clopidogrel ningi murwaru ucio ni agia ni kuassess ni agia ni gutwarwo gwi cardiologist nigetha marore mahuri macio make na pulmonologist andu aria madira na githuri nigetha marore perfusion ya githuri kiu nigetha gutira kogwe kundu thakame tarakinya tondu hagia na mismatch iyo ya riera rikonire ingira kundu mahuri-ini kundu na kuni undu wa clot icio gutira twara thakame oxygen ndi gutonya mwiri na ne kuigwa ruo ni riru ni guturwo tondu area ria tarakinya oxygen of course tissues icio iragia na kindu twitaga ischemia haya uya raigate ena diameter ya simia 20 na niguaga ruo kiria the wa nyondo yake ya mwena worio hindi ya rahihia na hindi ya akoma na mwena ucio wa urio mundu murito 20 weeks na korwo akigua thina ucio wa mbere mundu murito immunity yake ni thiaga thi koguo risk yake ya kurwara rubber pneumonia iguru na ni gwetire ndoiga mwena wa left mwena wa left kana right inyitaga andu acio agima makagia na either right or left rubber pneumonia ni agia ni guka thibitari tumurore koguo immunity yake ithi tondu ni murito yagia ni guka thibitari no akorwo na mathina mangi nikyo agia ni guka kwi ndagitari tondu differential diagnosis cia guturwo mwena ucio wa left ni nyingi no ikorwo ya affected kindu kingi twitaga pleural akorwo na pleurisy no akorwo still aliona thina wa acidity tondu mwena ucio hari oka kindu kingi twitaga duodenum na no akorwo na ulcers koguo tutige conclude iyo ni infection agia ni guka tumwone haya nikikira origerega tiriri igitengera nemo kana igitengera nyajie guturo ni githuri kana igitengera nduragwo ni githuri ucio ni murimu mundu gutengera gaturo ni githuri na nigwetira ukabere ni agia ni guka thibitari tumu assess tondu ra twikaga he test yagia ni gwikwo muhihirie wake nigetha turore kindu twita vital capacity tuone mahuri macio make kana ni marahota gukua riera kiasi kira kiagirire ria oxygen rigutonya thini wa thakame ri circulate test iyo ni twikaga kuria thibitari koguo ni agire ni guka spirometry tumurore tuone kana oxygen yake ni njiganu kana mahuri make ni mara expand ura kwagirire he mundu gajira etagwo Jambi kuma Kiambu na raiga akoretwo agithirio ni githuri kahinda ka mieri na mithiru na thina ucio ndurathira tariu ati araigua ruo kuma na hau thutha rugoka na mbere again ni wega murwaru ucio tumuone ni common muno andu go develop allergy over time especially uhoro ucio gwetire wa kundu kwina family history ya murimu ta wa asthma kundu kwina heho muno kuria mundu araikara mundu angikorwo akiruta wira ta kuria salon kundu arahuhiririo rukungu ru gwetire rwa blow dry mahuri make no mambiririe ku develop allergy ni undu wa karukungu kau na tucwire tutumbukaga atuhihia ekwanjia ku develop antibody iria gwetira IgE mast cells leukotrienes na cianjiriria ku develop iga miberethi ira ya kianda bronchioles na nicio ciratuma igua gituro ni hau gatagati tateithia mundu uri gatikana ka miaka enari gakoretwo na gikorora kiumu dry cough kahinda ka mwaka umwe muthiru na ni utukutu na echo x-ray ikoneka ari na bronchial pneumonia na riu arahuthira nginya inhaler mwana munini uguagire ni kurehwo thibitari no ni ndagitari munene
tondu it takes time tutindo ya gunocaga murimu ungihingana githuri umuthi tutingiuga ni watuika asthmatic kana ni wagia na bronchitis iyo ni seasonal na seasonal bronchospasms no igie tondu wa season iyo no angikorwo mundu ucio ndangihota guikara maisha ma kawaida atekuheo dawa icio riu uragweta inhalers riu hindio niguo tuga mundu ni asthmatic tondu problem yake ndirathira no ni kuri andu magia nayo seasonal taru kwina heho uguo tikuga andu acio ni asthmatic no mwana tocio negie ni kurorwo tondu he maundu maingi muno mangituma mwana arware githuri na ni ngwetire tori moni ni twagie ni kumusko na tumwases tuone kana na ya develop mirimu ingite ogwetire ya tuberculosis tuone weight yake kana irongerereka wega immunity yake kana ni njega kana araheo chanjo iria ciagiriire to ni tura insist muno ciana ni ciagie ni kuheo chanjo ya measles ni magie ni kuheo chanjo eno ya pneumococcal vaccine ada 6 months to ndwaga kuheo mirimu yo ni kuingiha muno ta njira niki gitumaga he mundu raiga atiriri kwegetha rucini ni murimu mundu o hindi ciothe ukira kwegetha kwanja kurehagwo niki ni kuhutanĩtie na mahuri ma he diaphragm ni kuga he muhaka wa mahuri na gukunda itagwo diaphragm na ngituika irritated mundu no egethe kindu kingi kingituma mundu egethe ni hageti hage na alteration yo gwetire ya carbon dioxide na oxygen koguo tikunyota aiko mundu ucio ni arariteini a lot of carbon dioxide no egethe tikunyota no na kunyota haria kungiukira mundu ucio he indo twitaga electrolytes potassium cingĩanjĩrĩria kũgĩa na disturbance na sodium na chloride mundu ucio no egethe koguo tatarĩria hau wega tondu dehydration uguo agweta kwa andu magaja kwegetha nyua maĩ agatiga kwegetha. But there are two things there. Issue ya ku make sure ati ndũraretain carbon dioxide nyingĩ mwĩrĩ tondu ni kosaga mwegetho ucio. The other thing ni uhoro ucio ndagweta wa electrolytes. Utuika ati cingĩtuĩka altered potassium na sodium na chloride mundu ucio no wone akĩgĩa na hiccup. Kindu kĩngĩ kĩngĩtũma mundu egethe gwĩka mũrimũ kangĩ gakoragwo hau diaphragm ĩkorwo na defect akorwo na kindu gitagwo hiatus hernia. Hiatus hernia ni kuga mara maria muferethi uria waria esophagus ni hara slide he kindu kira slide itakenda kwambata na guku kuma na kule ndaini kigerere haria mara kiria nda inyitanire na esophagus iyo no itume mundu egethe. Kindu kingi kingituma mundu egethe ni irritation ya diaphragm tondu ni gwetire kindu gitagwo pleurisy. Uguo ni kuga hangĩkorwo na ka irritation mundu ucio ni ekwegetha. Thengio mũno ndagĩtarĩ wĩra koguo mũndũ naguo mekĩraga kanyamu haha kaiga atĩ nĩ egũtiga kwegetha no wĩtĩkio icio nĩ mate no wĩtĩkio ũtarĩ na njĩra icio nĩ wĩtĩkio. Ndagĩtarĩ kuma rĩrĩa ndekĩrirwo cindano ya Femiplan nĩguo ndanjĩrĩirie kũhũma na kũigua atĩ itarahota nginya kũhihia wega ũndũ ũmwe na kũigua ruo mbaru na mũgongo. Ndeithia. Family planning ndikona husiano munene muno na mirimu ya githuri. Na andu ni matenda kwa associate events na murimu ungi. Ule igiuga agire ni guka thibitari niguo tumuone tuhote kumenya exactly kana ari na thina ucio ona mbere yo riu ni hindi ureyonania ikorwo ni coincidental finding tondu tiwega andu ni marihuthira kunjira uguo ati kuma rĩrĩa ndanjirie gwĩkona kana rĩrĩa ndathire ngeo family planning ĩno nĩguo ndanjĩrĩirie kũigua ũndũ ũyũ. No sometimes mũrimũ ũcio no ũkorwo ũrarĩ o hau. Ndawa cia family planning itingĩkorwo ci mĩrimũ ya gĩthũri. Haya ndagĩtarĩ ndĩna thĩna wa kanyamu gataramerũka ha mũmero-inĩ na gaturwo nĩ nda macigo. Kwi mumero wa rĩera na kwi mumero wa irio. Uria ara describe ni mumero wa irio na mundu tekwata kumeria kindu wega tugaga ni dysphagia na angikorwo agiturwo akimeria tukamita dinophagia ni agire ni guka he mbica tuhuraga na twina munyaka tondu thirikari itu nirehete equipment icio cia kurora itagwo OGD ukarorwo mumero ucio wa esophagus igaikuruka rorete nda ya irio ikarora nginya duodenum nigetha tumenya kana ara develop gathina thĩinĩ wa esophagus. Wambe arorwo
abe arorwo tondu cio ti mumero wa rĩera ara describe ni mumero wa irio tondu mumero wa rĩera ndũngĩigua kindu kihatite ni hinya hagere kindu hata kindu thi mumero wa rĩera mundu no nginya anjĩrĩrie gwathimũra no nginya igue ndaraitwo ni ekwanjĩrĩria kuremwo ni kuhihia koguo ndangĩikara na kindu kiu hau ni undu wa irritation ĩrĩa kũgĩa. Haya tari horo wa mũrimũ wĩtagwo rheumatism infection tondu Nderitu Mũrĩithi araiga nĩguo mamu wao erirwo enaguo kiumia. Rheumatism infection ni kikiu ni ngugwetete uhoro wa rheumatic fever iyo ni rheumatic infection egigia mundu angikorwo exposed na germs iria ngwetire cietagwo group B beta hemolytic streptococci arikia ko develop murimu ucio hena mucithondekaga twitaga antibodies IgM IgG antibodies cianyitana na nyamu iria ikajia gũcirculate thĩinĩ wa mwĩrĩ igathondeka kindu twitaga immune complex riu immune complex yo mediated hypersensitivity reaction nio ingituma agie na nyamu twitaga rheumatic fever no ni wega ku differentiate tondu njui kana ni rheumatic infection kana ni rheumatologic disease tondu kwe mundu ungikorwo na murimu wa mahindi iyo ni rheumatologic nenyitaga ni ranyitwo na andu acio akuru ni type ya arthritis ni connective tissue disease na mundu ucio no present na uturwo kwa joint ici nene akaigua atai na hinya na still irakoso tondu wa stimulation iyo ya major joint areas ni immune complexes. Mĩrimũ ĩno kũringana na ndĩrona andũ aingĩ nĩ gũturwo nĩ gĩthũri kũhingana gĩthũri na kũigua ruo na gũkorora nĩkĩ kĩraringana nĩkĩ mũno kĩngĩ ũngĩenda andũ mamenye thaa ici kĩgiĩ ruo rũu na kĩ matakoretwo magĩtaũkĩrwo oro cio gũturwo nĩ gĩthũri kũhũma kũhingana gĩthũri tondu no ngĩra ciũria nyingĩ iroka nĩ wega kũ differentiate tondu gũkũ we have not seen very many of them develop heart attacks na mĩrimũ ya ngoro no ĩyo rĩu manda describe tarĩu kwĩna heho icio nĩ bronchospasms nĩ seasonal nĩ mũrimũ ũroka kahinda kau tondu kwĩ heho na mundu ni athire ona ningi muno mangora makanjira kuma ndathi guikara kundu kwina heho riu ni nemetwo ni kuhihia wega tondu murimu ukoragwo wi combination ya genetic predisposition na environmental factors ta tuteithie riri ndagitari na njira nguhi tungigitira ciana citu atia mirimu ino ya mahuri na andu mangigitira atia mirimu ino ya mahuri tondu tinera prevention ya mirimu ya mahuri wa mbere tutiagie ni overcrowd. Secondly ni wega mwana agekirwo furanana agatiga kuigwo na heho waine andu ni matigage guikara maguru matheri kundu floor ina heho admitine ndarekira thogithia ndarekira iratu. Immunization ni very important ya ciana no ngiona mundu wina thina ucio kana urakorora ni wagia ni kumurehe thibitari na ihenya o uria kwahoteka niguo arorwo ni ndagitari na mutige kwigurira dawa over the counter niguo tutige ku develop drug resistant bacteria. Andu ni maranywa njohi muno makanywa thigara na angĩ makĩenda indo hehu na ciĩna cukari. Indo icio nĩ tũrageria gũkania andũ mũno tondu itira add a lot of value thĩinĩ wa mwĩrĩ. Smoking nĩ gũthũkagia mwĩrĩ na ĩgatũma mĩrimũ ĩyo na germs icio ciongerereke mũno. Mũndũ ũkũnywa njohi immunity yake nĩ thiaga thĩ na agacoka akanjia kũrwaraga mĩrimũ meiji nginyo ya pneumonia na TB na darumagirira dawa tondu ni ocio mara develop multi drug resistant TB na magakorwo mehinya muno guthondeka. Ndagitari he mundu renda uteithie kana gake arajiretagwo Waithira taria ndagitari uria angĩndeithia tondu kana gakwa kena gako na thina wa asthma na gakoretwo on inhaler ya 400 mg milligrams na akaiga atiriri ati condition yako ti njega na gacokete gukoroga kinywa nginya antidepressant drugs iria irakorwo igithukia congestion riu araiga atiri ni uri nginya handu mundu angigukora ndi ndagitari wa thirikari ndi orawa kithini wa county ya Murang'a thibitari ya Maragwa no arehe mwana ucio nigetha tumu access niguo tuhakikishe tondu tariu inhaler ikoragwo in micrograms ndangĩkorwo akĩheo in milligrams iyo 400 diaroiga ya ICMGs ndinamenya niyo ni microgram no udura twagire ni kumenya ni ati mwana ucio nagire ni guaccess ndagakorwo na TB ndagakorwo ena mĩrimũ ĩngĩ ĩtarathondekwo ndiragweta multi drug resistant tondu ti very common
gukorwo mwana akiheo ndawa iyo na ndararespond aiko ndararespond ni kuga ti murimu ucio naguo hena murimu ungi na no agiuke kuria gwitu thibitari ya thirikari ruro Maragwa tumuone toyo gwitu Rosaline araiga ena thina angikuona koguo mundu ke Maragwa ni level 4 kana ni level 5 thibitari Maragwa ni level 4 na ni imwe ya thibitari iria cia upgradetwo ni national government ni kuretwo equipment cia x-ray na machine iria ciothe irekirwo thiini wa county already ni twikirite koguo they are most welcome. Kamau ndugera kiuria kwi ndagitari ndagitari gwakira atia ni kwega muno no agacuria ingire tu cia na ihenya hena mundu uretwo Peter Made akoragwo ari muhunjia arauga aria muno ri nigwa giturwo ni mbaru hihi kwaria he undu guthukagia mahuri make akaje guturwo ni mbaru kiu ni kimwe kingi ni kia mundu uretwo Peter ari kayo uri arauga ngorotaga muno etoro renda kumenya thina wa kungorota na gumanaga naki uria uraria akanjiriria kuigua thina wa munyita ndiagira ni guka thibitari to ni gwetire wega ni ara strain hena kindu gitagwo straining na straining yo yake ni very mild na ngikorwo na atekite undu munene ni araigua ni aramone kuhia wega ni agira ni guka tondu kwi mirimo ya ngoro na kwi mirimo ya githuri na physician no ngota kumu assess amenyeke ni kikirathi na mbere the other thing mundu agikoe mutungu akorwo obesity akorwo ndahani nene akihihia kana akiaria no iguaga akiheha tara home tondu hindi no hena uritu munene hana obesity yo ni affectaga diaphragm ni ri hakanitie mahuri na gukunda koguo mundu cio no kuigua akiaria ukaigua tara homa no ni wega oke na wa kungorota nake snoring ni agie ni guka thibitari niguo tumu assess andu aria makona snoring muno ngingo ikoragwo iguhi ni andu atungu ni mundu wina no akorwe mutungu nginya hada ino yake nda nigetha maguta mako me maingi ni twagie ni guka tumu advice ni undu wa gucenjia lifestyle tondu kungorota no gukorwo kwina disturbance no gukorwo psychological disturbance and also andu acio ingi mangorotaga ni madevelopaga kindu twitaga halitosis ni atuikaga wa kuhihagia na kanua in the process akajia kugia na mathina mangi thengi muno ndagitari na ndono horo wa githuri na makiri horo wa mirimu ino igie mahuri ni murimu ugiete andu ingi muno kuringana nginya na uria SMS ciroka na ngucie ni ugukarigio taririe uhoro wa nginya uria mundu angika amenya ni murimu ucio wa gukorwo na mathina mau ma githuri na nginya manioro tari kwina heho ni nitwakena muno na wira uria muraruta Maragwa andu no maraiga ni muraruta wira mwega muno. Asante sana. Ndirio nduge ingiongerera tiga gukwendera wira uria mwega wa tabarĩra iria ciothe itigarĩte thĩinĩ wa Inooro TV ni gĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ngwĩre ũtigwo na wega na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV tũgũtigana mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo wa Jane atũringithĩrie ũmwe tũkĩrĩkia tucemanie mũthenya wa rũciinĩ Inooro rũciinĩ.